Gĩtigagei kwaria ciugo njũru, aragiai ciugo iria ciagĩrĩire, mũgĩage na wega wa Ngai, mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Tũmakobi. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa kĩrathimo. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngwĩraga mwaka witũ nĩ kũgathĩrĩria Ngai. Tũmũgathagĩrĩria atĩa? Tugaga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai muma andũ. Atũmaga kure, agatũma kware. Atũmaga kũgĩe bũthi, agatũma kũgĩe ng'aragu, atũmaga kũhũnwo, agatũma kũhũtwo, atũmaga tũtũre muoyo, na nĩ atũmaga gũkuo. Na ndirikanaga no gũkwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici twĩ nawe haha, ndagĩka ĩno, kwĩ mũndũ ũraikia thari, nawe wĩ muoyo. Thaa ici twĩ nawe haha, ndagĩka-inĩ ĩno, kwĩ mũndũ ũrahe irio ta mwana, na nĩ mũthuri mũgima, na nĩ mũtumia mũgima, na we wĩna hinya. Kũrĩ mũndũ wĩ njera, we wohoretwo ngoro na mwĩrĩ na meciria. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ngwĩraga o mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra mũgeni kana ngakũrehera ageni tofauti. Ũmũthĩ nĩ njerire kwa mũthuri mũrata wakwa, the best producer in Kenya etagwo Lenny. Na ndacoka ndacemania na airĩtu makena mũno na mamaka mũno kũnyona tondũ nĩ mendete mũno mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga. Na nĩ airĩtu ega. Airĩtu maraina mũno thutha ũyũ, maragathĩrĩria Ngai, maumĩte kũnene, mena rũgano rwao, ona gũtuĩka ndagĩka citũ ti nyingĩ, nĩ megũtũhutĩria maũndũ merĩ matatũ, na no nyende mwĩroreri witũ ũmamenye wega, ĩ na no nĩ airĩtu athaka, mũrĩega? Kwĩrwo atĩa? Ĩ rĩu haha tũngĩtua kũũrio tũrĩ andũ aigana, tũngiuga tũrĩ aigana tondũ nĩndĩrona hena kana kangĩ keho, eh? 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 Oh, we mũrĩ andũ erĩ wĩna kana na rĩu mũndũ no agathikĩrĩrie aigue kana nĩ karaikia mateke tondũ niĩ njĩragwo nĩ mami rĩrĩa ndarĩ nda nĩ ndaikagia mateke mũno no ndĩgathikĩrĩrie kana tũkamakia ma we we, ma nĩ maka nĩ karaikia tũmateke we nĩ karaikia tũmateke rĩu nĩ ngwenda twanĩrĩre ngwenda twanĩrĩre na tũrore kamera ĩrĩa na ngwenda mwambe mwĩre eroreri aitũ ũrĩa mwĩtagwo mumĩte kũ njoke ndĩmwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka tũkwambĩrĩra nawe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lucy Njeri Etagwo Lucy Njeri. Na nyumĩte kũrĩa Juja Farm. Juja Farm. Na njiarĩtwo nĩ nĩ mamu witũ etagwo Hannah Wambui. Ngai. Na nĩ apacire. Etagwo Hannah Wambui? Ĩĩ, na nĩ apacire. Ehe. Ndarĩ ho. Ndarĩ ho. Inyuĩ mwegerekania na ithuĩ, ona ithuĩ mami witũ nĩ apacire, ehe, nĩ baba wanyu. Baba witũ etagwo Patrick Mũturi. Patrick Mũturi? Ĩĩ. Eho? Eho. Ehe. Na nĩ ahikanirie. Nĩ ahikanirie. Augire ndangĩtũra ũguo eng'ang'ĩtie. We nawe wĩtagwo atĩa? Na niĩ njĩtagwo Caroline Wanjikũ. Caroline Wanjikũ wongerere volume. Wa Wambui. Wa Wambui. Kuma Juja Farm. Tũikaraga na cũcũ witũ etagwo Mary Wanjikũ Mũhĩa. Mary Wanjikũ Mũhĩa, cũcũ wanyu. Ngai arorathima cũcũ wanyu. Na nĩwe nyina wa Jane Muthoni ũrĩa ũinaga. Ti nĩwe nyina wa Jane Muthoni ũrĩa ũinaga? What do you mean? Kamũrĩa arathime atĩa? Okay. Ah, tondũ mũrĩ a nyina ũmwe? Nũ mũkũrũ? We nĩwe mũkũrũ? We wĩna twana tũigana? Ngai, na we wagĩa mbere ya ũyũ? Ndĩna kangĩ tiga gaka. Maheni. Ndĩna kangĩ. We wĩ mũgĩ. Ka mbere nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Nĩ kahĩĩ na karete mĩaka ĩrĩ. Karorete mĩaka ĩrĩ? Rĩu mwathani nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Ngai. Gaka karangorwo nĩ kahĩĩ, ũkagarũre gatuĩke kairĩtu kana ndũrenda kairĩtu? Ndĩrenda kairĩtu. Ũrenda kairĩtu? Rĩu kwambanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ tondũ wa ũhako wa mwathani kairĩtu gaka nĩ ka- kahĩĩ gaka nĩ kagarũrũka gatuĩka kairĩtu. Wanjĩra wĩtagwo atĩa? Lucy Njeri. Lucy Njeri, Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Wĩna mũthuri? Ndĩna mũthuri. Mũthuri waku etagwo atĩa? Etagwo Samuel Kanja. Etagwo Samuel Kanja. Nĩkĩ ekaga? Arutaga wĩra wa plumber. Arutaga wĩra wa plumber kũu Juja Farm. Gatũndũ. Gatũndũ. Rĩu rĩ, Lucy Njeri, Ngai nĩ egũkũrathima mũno we na mũciĩ waku. No thikĩrĩria ciugo iria ndĩrakwĩra. Tondũ ona niĩ ndĩ mũciari, na niĩ ndĩ mũciari mũkũrũ tondũ ndĩkĩrĩ na airĩtu tawe. Ngai nĩ egũkũrathima mũno we na ciana ciaku. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũgereire. Gũtiramakania maũndũ marĩa mwanagerera hihi niĩ ndiũĩ. No rĩu kwambania na ndagĩka ĩno, we na mũthuri waku, na kahĩĩ kau gaku, na kairĩtu gaka kenda, tondũ rĩu nĩ twakarathĩra. Akorwo nĩ kahĩ, haiya, na nĩma nĩ kanjia. Kamũndũ gaka nĩ kahĩ. Rĩu nĩ kanjia kũgarũrũka nĩgetha gatuĩke kairĩtu. Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega mũno. Ngai egũkũrathima we na njiarwa ciaku nginya ciana iria igagwĩta cũcũ. Onacio Ngai nĩ egwĩka atĩa? Na ũrĩa wĩrirĩirie thaa ici na ngoro-inĩ yaku, wĩtĩkanie naniĩ, no egũkũhingĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Karo, we nawe ũhike, wetereire biringi. Angĩkorwo angĩkorwo nĩ Lucy, angĩkorwo Lucy rĩu ena kana ga kerĩ, ĩ githĩ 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 onawe ndũragĩbatara Ngai akũhe mũthuri? Ngai nĩ egũkũhe mũthuri ũtakĩrĩ mũcongi na wĩ mũthaka ĩ, ti atĩ nĩ kakara, wĩ mũthaka na wĩ mahiki marĩa makoragwo na hinya na mũndũ ahũraga mũthuri. Ũgakoraga nĩ ũmũhũrire rũhĩ rwa maitho, oria ũkauga nĩ mũtumia ũmũhũrire. Onawe Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ngai nĩ egũgũtwara level ĩyo ĩngĩ tondũ nĩwe ũtwaranaga level icio ingĩ. Ah, tucoke hau hangĩ, Ngai arorathima cũcũ wanyu na njĩra nene. Tondũ ndaigua mamu wanyu nĩ akĩhurũkire. Ona niĩ ndirĩ mami na baba. Rĩu niĩ ndĩ wa ngoriai, inyuĩ mũrĩ egega mwĩna baba wanyu. Na ndiĩtĩaga kũigua atĩ ndĩ wa ngoriai. Aca. Na inyuĩ mwĩhe hinya. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩka rĩ, tũngĩhoera cũcũ wanyu matukũ maingĩ. Atũre na amũrathime. Arathime cũcũ wanyu mũno nĩ ũndũ wa ũguo arũgamĩte na inyuĩ. Eh, githĩ ti mĩaka mĩingĩ? Githĩ mũtiagĩtigirwo mwĩ ciana? Nake baba wanyu harĩa arĩ, nĩ amũteithagia? Ona kĩ? Nĩ amũtigire? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa baba wanyu? O mũtirĩ a baba ũmwe? Ah, rĩu baba wa Lucy. Nĩ ũrathikĩrĩria we, baba wa Lucy, baba wanyu etagwo atĩa we? We Patrick Mũturi we ekũ? Coka. We Patrick Mũturi we, ũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Lucy thimũ. Ena ciana iragwĩta guka na kĩu nĩ kĩrathimo. Na ti atĩ tũigue ndũramũhũrĩra thimũ. Ũmũhũragĩre thimũ na ũkamũikagia kĩndũ. Mwana mũciare ndateagwo. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ Lucy? 07 07 96 21 69 26. Cokera namba ĩyo rĩngĩ na nĩ baba nĩ baba wanyu tũrahe namba ĩno. 07 96 21 69 26. We baba wa Lucy ũhũrĩre Lucy thimũ. Nona Lucy ũrĩa ekĩte maũndũ mega haha. Ena mwana ũngĩ wa kĩhĩĩ na ndarĩ wakona. Ũgatuĩte ũ? Ũgatuĩte brother yaku nĩkĩ na wĩna baba wanyu? Gũtiramakania icio nĩ tũkwarĩrĩria thutha-inĩ na kĩrĩra kĩu nĩ tũgũkĩheana mũno tondũ so long as baba wanyu e muoyo mwana atuagwo ithe. We baba wa Lucy ũhũrĩre Lucy thimũ na ti itherũ rĩ haha ũmũhũrĩre thimũ na ndarĩ kĩndũ arenda ũmaheage arenda ciana ici cikũmenya we nĩwe guka wao. Ona wega ciana igakĩmenya guka wao. Gũtiramakania tondũ ona mĩaka ĩyo yothe magĩtũrĩte no anga ũkĩmahete gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Mahũrĩre thimũ ũmenye ũrĩa mahana, ũmahe kĩrathimo. Ona baba wanyu angĩkĩmũrathima no anga rĩu. Mũthuri waku nĩwe baba wanyu? We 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 ũgĩtagwo atĩa? Ũgĩtagwo atĩa? We mũturi we etha etha Lucy, mwethe na na mũthuri wake. Roho safi, tũtigane na maũndũ macio mathirire. Nĩgetha ciugo ingĩ nĩkĩo kĩigaga. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga twĩna Lucy na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karo. Karo baba wanyu etagwo atĩa? James Gĩthĩnji. Taria na James Gĩthĩnji thaa ici. Ta mwĩre maũndũ marĩa ũrenda oro rĩu. Na ũmwĩre ndũrĩ mũkenu. No ndamũmenyire ndĩna mĩaka 21. We nawe wamwendire nginya ũkĩmũmenya. Wamũmenyeire kũ? Jane nĩwe wandwarire kũrĩa arutaga wĩra Dandora. Jane Mũthoni rĩu agĩgũtwara rĩu tata wanyu agĩgũtwara Dandora kũrĩa baba wanyu arutaga wĩra. Ehe. Agĩthiĩ akĩmwĩta harĩa arutagĩra wĩra. Ehe. Agĩtwo. Ehe. Akĩũrio kana nĩoĩ mũirĩtu ũcio wĩ hau thutha. Eh. Akĩmwĩra aca. Ehe. Nĩoĩ Hannah Wambũi? Ehe. Akĩmwĩra ĩĩ nĩndamũĩ. Ĩĩ. Kau nĩko kana gakwa. Twamenyanĩire hau. Eh. Na rĩu mwamenyana thutha ũcio nĩ mwacokire kuonana rĩngĩ? Agĩtũhe namba. Tũgĩthiĩ ngĩmũhũrĩra na nĩ twacokire tũkĩonana rĩngĩ. Ehe. Na Rĩu- no Mũtirĩ mĩario mĩingĩ. Namba yake nĩ ũtũragia? No mũhũranagĩra thimũ? No nĩ arakaraga na ihenya nĩ mũnyitĩ. Mũndũrũme nĩ kũrakara. Baba wanyu nĩ mũndũrũme. Na Na baba wa mũndũ ona angĩrakara rĩ, ndatuagĩrwo akĩrĩ baba wanyu. Rĩu hekaga ũguo, baba wanyu ona angĩrakara, we ndwendaga kũmenya atĩ nĩ agũciari, nĩ agũciarire. Rĩu mũndũ ekaga ũguo ĩ, ũkamũhũragĩra thimũ, ũkamwĩra ũkamũria daddy ũhana atĩa, wakorwo wĩna merĩ ũkamũhikia. Nĩwanyita? Eh, ũguo etagwo atĩa? James Gĩthĩnji. We James Gĩthĩnji, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karo. Karo nĩ mũirĩtu waku. Na Gĩthĩnji ndũciaraga airĩtu oru. Ũyũ mũirĩtu, we ndwona, ndwona ũrĩa gĩ gĩthaka we. Gĩthĩnji nĩ sawa? Nĩ mũirĩtu mũthaka. Rĩu rĩ, eh, nĩ ũndũ nĩ ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, eh, eh, aciari ũcio rĩ, nĩ baba, nĩ a baba, acio nĩ baba wanyu. Na baba wa mũndũ ndarakaragĩrwo, baba wa mũndũ ndarumagwo, baba wa mũndũ ndatuagĩrwo, na maũndũ maya mothe wonaga magĩkĩka rĩ, gũkorwo baba wanyu eh, nĩ athire ndagũteithagia rĩ, eh, na mama wanyu nĩ ahurũkire rĩ, maũndũ macio mothe Ngai nĩ akoragwo akĩmamenya. Na ithuĩ gũtirĩ na ciana ciĩna maithe na manyina na mararĩa wega na makanyua wega na makarerwo nĩ baba wao na mamu wao o wega, no Ngai nĩ onire wega inyuĩ mamu wanyu ahurũke, nĩwathikĩrĩria, na baba wanyu makorwo muoyo no matigakoragwo na shughuli na inyuĩ, na Ngai ndakoragwo na thirĩ, no mwĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ mũrwaru, mũrĩrĩtu wega, you are very healthy. He mũndũ ũkoragwo na thĩna wa mwĩrĩ? Kũrĩ mena aciari na mena mathĩna ma mwĩrĩ? Nĩwathikĩrĩria, we nĩ ũrĩ thĩna wa mwĩrĩ? Spinal cord nĩ kũrũgarũga kidogo, ũkarũgarũga ũguo, kana nĩ ũrathire thibitarĩ ũkĩrwo hena gathĩna? Nĩhũrĩtwo mbica ndihotaga kwĩĩkĩra ũndũ. Ũi. Eh. Na nĩkĩ? Ona kũhũra nguo ndihotaga. Rĩu ũyũ arokire arandeithia kũhũra nguo iria ndarĩ nacio. Rĩu we nĩ ũrateithio kana nĩ ũragũteithia? Nĩ ara- Yaani spinal cord yaku ĩkĩrĩte. Ũi. Nona kwambania na ndagĩka ĩno. Karo. Eh? Nĩ wahona spinal cord. Uga amen. Uga amen. Amen. Tondũ Ngai ĩ muoyo na Ngai nĩwe mwene spinal cord ĩyo. No thikĩrĩria, nawe ũgaikaraga wĩ mũcanjamũku. Nĩkĩo maitho maku marahana ti ta kũrĩra, ti ta kana nĩ maithori ma gĩkeno? Atĩrĩrĩ ngũrie, ah, rũgano rwanyu rũhana atĩa? Na ũteithio wanyu na tata wanyu, mũrarerwo nĩ a cũcũ wanyu nĩkĩ? A tata wanyu githĩ matirĩ ho? Mũtwaranaga nao atĩa? No gũtikĩrĩ ũthũ. Na nĩkĩo mwamba gũkira? Tũtiũĩ Eh, tũtiũĩ ithuĩ nĩkĩ twamekire eh, tũkĩambia gũtwarana ũru ũguo eh, eh, tũkĩragwo nĩ tume mũciĩ twethe mawĩra Atĩ no no matũikĩrĩrie no mona tũhatirĩ wĩra tũraruta magĩtwĩra makĩra cũcũ atwĩre atwĩre tũthiĩ tũkahike tũthiĩ tũcarie tũthiĩ tũkahike Atĩ onao mathiĩ gĩthaka matiarĩirwo nĩ nyamũ. Ona ithuĩ twathiĩ. No rĩu niĩ rĩ, kũringana na ũrĩa eh, kũringana na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Lucy atarĩria rĩ, andũ acio matiamwĩrire ũguo. Eh, tondũ ũkĩrĩtwo ũkahike rĩ, no gakĩrĩ ihoya rĩu. Eh, kana ũkĩrĩtwo ũthiĩ gĩthaka onao matiarĩirwo nĩ nyamũ rĩ, no anga makĩrĩtwo nĩ nyamũ. Ũndũ ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, cia mũciĩ itikoragwo ciĩ como. Nĩ nĩ thimo ĩyo? Cia mũciĩ rĩ, itikoragwo ciĩ como, cia mũciĩ cirekagwo cituĩke no cia mũciĩ. Githĩ inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa mũikaranagia na na mama wanyu, tata wanyu, ũguo mũraikara na cũcũ wanyu, na nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe, tata wa mũndũ ndarumagwo na ndarakaragĩrwo, tondũ tata wa mũndũ ena kĩrathimo gĩaku. Nĩwathikĩrĩria? Mama wanyu ena kĩrathimo gĩaku. Tata wanyu ona ũngĩona nĩ arakara nĩwe, ndahũragĩrwo thimũ kũmwarĩria ũru, wetagĩrĩra rĩrĩa wamuona ũgateng'era, ũgateng'era na magũrũ ũkamwĩra tata ah, we nawe ũgĩtũraga ũrakarĩte we nawe. Ũhoro ũrĩa kĩothire rĩu, rĩu rĩu ithuĩ tũrenda kĩrathimo gĩaku. Tũrathime ona ndũgatũhe kĩndũ nĩgetha na ithuĩ matukũ maitũ mathiĩ meke atĩa magĩrĩre. Nĩwathikĩrĩria? Tata wa mũndũ rĩ, nĩ arathimanaga na mama wa mũndũ nĩ arathimanaga. Na rĩu ũmenye eh, a tata wanyu na mama wanyu nao nĩ gũkũra marakũra. Inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ mũreka atĩa? Mũragimara. No nginya eh, ona ithuĩ twekire ũguo rĩrĩa twarĩ mwana nini rĩ, nĩ kũingatwo twaingatagwo mũciĩ. Ta rĩu niĩ ndarutĩirwo thingira wakwa mĩrango na ndirica. Ngĩrwo kũu ndikanonekane na niĩ ndakomaga kũhana o atĩa tondũ ndiakĩrĩ na handũ ha gũthiĩ. Rĩu tũkuga atĩrĩrĩ Karo, cia mũciĩ ti como. Na andũ matithiaga makĩheanaga ndeto ciao na nakũu, tata atuĩkire, mama atuĩkire, mami atigire atuĩka, no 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 no. Andũ manyitanaga ta andũ ogĩ. Na ũmenye inyuĩ mũrĩ a nyina ũmwe, mumĩte nda ĩmwe. Mũtikanarũe atĩ tondũ we wĩ wa baba baba ũ mũturi nawe wa baba gĩthĩnji, aca, no ta mumĩte kĩ, mwendane mũno na mũteithanie mũno, tondũ Ngai onaga mĩaka ngiri mbere. Nona nona mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩyo mweragwo mũthiĩ gĩthaka-inĩ gũtirĩ nyamũ rĩ, no anga muonaga ũmũthĩ? Rĩu Ngai nĩ arona mĩaka ĩngĩ ngiri, na nĩ mũkona mbica ĩno tũraria ũmũthĩ. Na tata wanyu ti kũmũthũra mamũthũire, nĩ kwenda marenda mũhĩge ona inyuĩ, tondũ nĩ kuonania onao mena ka history kao, onake tũtiũĩ ũrĩa erirwo. No thikĩrĩria, ona tũtikenda kũmenya ũrĩa erirwo, na ona tũtikenda kũmenya ũrĩa mamwĩrire. No nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkanie na niĩ Lucy, Ngai nĩ harĩ ũndũ agwĩkĩire. Thaa ici twĩ nawe haha, ona ndũkende gwĩkĩrwo nĩ mũndũ, reke Ngai agwĩkĩre arĩ we. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩatũma tũcemanie na inyuĩ gũkũ? Nĩkĩ mũkũgĩrĩte gũkũ tondũ gũkũ nĩ kũinĩrwo kũinagĩrwo? Aya, nĩ mũinĩte? Nĩ mũraina? Aya, mũinĩte nyĩmbo cigana? Ithatũ. No rĩmwe rũtirĩ na video. Rũmwe rũtirĩ na video. Nĩkĩ gĩtũmĩte mwage kũruoya video? Kwa nini hamjachukua video? Twambire kuoya rũrũ rwĩ rwa mbere, rũu tuoe thutha-inĩ. Rũu rũngĩ muoye thutha-inĩ. Rũu rũngĩ mwathiĩ kuoya video mũnjĩre. Nĩguo? Muoyagĩrwo nũ? Muoyagĩrwo nĩ Reni Wang. Rĩu Reni Wang, ihinda rĩanyu rĩakinya rĩa kuoya rwĩmbo rũu video, mũkanjĩra. Wathikĩrĩria? Nĩ niĩ ngarũrũgamĩrĩra. Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũteithania makĩria handũ harĩkũ. Kaina gĩbungo kĩa mbere kĩa rwĩmbo rũu na ũine na ihenya mũno na ũine na hinya. No rore kamera. O ruothe rũrĩa mũinĩte. Baba nĩngũcokia ngatho nĩ marĩa nĩũnjĩkĩire, mĩrimũ nĩ ndanarwara, Baba ndwandiganĩirie, Baba ndwandiganĩirie. Good. Chorus ya rwĩmbo rũu. Woi we mũrata wakwa, rĩrĩ we ũrĩ hatĩka-inĩ, ndũkone tũriganĩire, Mwathani e hamwe nawe, Mwathani e hamwe nawe. Woi woi mũrata wakwa, ndũkonetwo tinananana. Rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo rwa kĩrathimo. Ici nĩ ciana nyinyi mũno to be sincere. Na nĩ wega moete ikinya rĩa kũina, tondũ kĩu nĩ kĩheo. Kũina nĩ kothi ya Ngai. Kũina ti kothi ĩrĩa tũtwaraga ciana harĩa atĩ thiĩ harĩa Kenya Polytechnic, atĩ kana thiĩ harĩa wĩrute carpentry kana tailoring, aca. Kũina nĩ kothi ya Ngai, mũndũ aciaragwo ena kĩheo kĩu. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa industry ya music, mwĩtĩkĩre gũtarwo. Na ũtanathiĩ kũina ũkahoya kĩrĩra. Ũcoke ndũgoke kũng'eng'ana na andũ arĩa mainire tene, atĩ ũng'eng'anage, ũng'eng'anage na Jane Mũthoni. Ĩĩ no wanyita? Nĩ hinya mũno ũkinye harĩa na ihenya ũguo ũrenda. Onake aumĩte kũnene. Nĩ wanyita? Music ihana cukuru, ũthiaga 1, 2, 3, 4. Na onawe nĩ ũgakinya harĩa ngoro yaku yendaga. Kĩndũ kĩrĩa ngũmwĩra, mũkarekondi quality njega, mũkoya video njega, mũgacoka nyĩmbo cianyu, mũgathiĩ mũgatigĩrĩra nĩ mwamatha na nĩ mwaneo Skiza Chords, nĩgetha ona inyuĩ mwanjie kuona kanyamũ. Nĩgetha Skiza Chords ciaumwo mũgekĩrĩra andũ Skiza icio thimũ-inĩ cia andũ. Mũcoke mwĩna channel yanyu thĩinĩ wa YouTube, bas mũgekĩraga indo nyingĩ, mũkĩina kũrĩa mũciĩ, mũkĩgatha Ngai, mũkĩhoya, mũgĩthakia cũcũ kũmwegekanga, mũgekĩraga tũnyamũ tũrĩkũ, nĩgetha channel yanyu ĩkũre, na Ngai nĩ ekũmũrathima na njĩra nene mũno. Nĩ mwaigua? Ngai ekũmũrathima, Ngai ekũmwĩka maũndũ mega inyuĩ. Inyuĩ tũgacemania na inyuĩ barabara, na tondũ na tondũ na tondũ mũtirathikĩrĩria ndĩramwĩra haha, tũgacemania na inyuĩ barabara mwĩna makari marĩa manene, mwĩtuage mũtiramenya inyuĩ. Nawe ngarũgama barabara gatagatĩ mũninge ũguo, mũnjũrage mũcemanie na thirikari, tondũ Ngai nĩ ekũmũrathima mũno. Ona ithuĩ twambĩrĩirie oro ũũ, ona ithuĩ twarĩ na maithori marĩa twarĩraga tũtanambĩrĩria, tũkĩambĩrĩria kũina. Ũguo rĩ, Ngai nĩ ekũmũrathima, Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, Ngai nĩ egũtũma njĩra cianyu cithereme, na mwana wa mũirĩtu twamũrathĩra maũndũ mega, na nĩ ndĩrakena. Twamũrathĩra maũndũ mega, na tũtinamũrathĩra o gũciarwo, twamũrathĩra matukũ marĩa mothe egũtũra mũhuro wa riũa. Onake agathoma agimare, Ngai amũtongie na meciria, agatuĩka mũndũ mũnene bũrũri-inĩ, Ngai akamũhe mũthuri. Nĩ wathikĩrĩria? Nawe tondũ mũrarorwo nĩ cũcũ wanyu, onawe ũngĩkareherwo twana twa mũirĩtu waku kana mwanake waku, ndũkanatũingate ũtwĩre ũthiĩ na kũu, ũgatũrera tũrĩa cũcũ wanyu ekĩte atĩa, amũrerete. Mũngiuga atĩa ũhoro wa cũcũ wanyu tũkĩrĩkia? Na muongerere volume rĩu hau mũndũ ũmwe kwa ũmwe. Cũcũ nĩtũkwendete mũno, nĩ ũtũrerete kuma tũrĩ anini, nĩ ũtuonetie ũru na wega, nĩ ũtuonetie nginya gũthiĩ kanitha, kwenda Ngai na kwenda andũ. Niĩ cũcũ ngũkwĩra nĩ thengiũ, nĩ ũnderete kuma kuma ndatigwo nĩ mũthuri mami witũ na mbũi, andigire ndĩ mũnini mũno class 3. Nĩwe warĩ kanini? Na ũngĩ wĩ thutha wakwa ndaingĩrĩte nginya thukuru. Ngũgũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ harĩa ũhotete nĩ ũndeithĩtie. Nĩ agũteithĩtie. Nĩ akũhitha mwana ũyũ. Mwana ũyũ nĩ ikara atĩ atĩ gũkũ nĩkĩo kĩigaga gũtirĩ mũndũ ũtangĩoka kũndũ kũrĩkũ. Cũcũ Ngai arokũrathima mũno. Cũcũ Ngai arogwĩka maũndũ mega. Cũcũ Ngai arokuongerera matukũ ma gũtũra mũhuro wa riũa. Cũcũ Ngai arotũma kũgĩe ngumo nene ya atumia arĩa manatũra mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ũkorwo ũrĩ ũmwe wao nĩ ũndũ tu wa kũrera ciana ici. Cũcũ reke ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie Ngai akũhingĩrie guo. Cũcũ Ngai arorathima nginya ciana ciaku we iria wĩciarĩire. Cũcũ Ngai arorathima riumagarĩro rĩaku rĩaku we na ciana iria wĩciarĩire nginya ciana cia ciana ciaku, nĩgetha ciugo ihinge atĩ nĩkĩo kĩigaga. Ngai aromũrathima, nĩ mũgũthiĩ kũnene na mũgatigaga kuonia andũ atĩ ũrĩa atĩ mũgereire mathĩna kana ũrĩa mothiũ manyu matukĩte. Kũrĩ andũ mena mathĩna maingĩ kũmũkĩra. Nĩwona we ũcokerie Ngai ngatho mũno nĩ mwana ũyũ wĩna kenda. Kũrĩ mũndũ ũgĩaga nda ta ĩno, ma o hĩndĩ ĩno akinya ihinda rĩa gũciara rĩ, ihu rĩu rĩkahuna. Nĩ kũrĩ mũndũ ũragia tu agĩre, arĩgĩe rĩonekane na ndakagĩe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthondeketwo thibitarĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya na cia na nja nĩgetha tu agĩe mwana ũmwe, na we ũragĩa ga kerĩ. Ũranegena nĩkĩ? Ũrateta nĩkĩ? Ũrauga nĩ ũgereire mathĩna nĩkĩ? Ndũgereire mathĩna. Angĩkorwo umĩte stage ya ũirĩtu, rĩu wĩ stage ya ũtumia, na mathĩna marĩa monagwo nĩ atumia ma kwaga ciana, we nduonete. We wonete ũtonga wa ihĩ, na Ngai nĩ egũkũhe airĩtu, tondũ Ngai etagwo Nga. Ugai atĩrĩrĩ, nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Ndĩrenda tuge na hinya, 1 2 3 go. Nĩkĩo kĩigaga. Mwĩroreri witũ Ngai arokũrathima mũno, thiĩ channel-inĩ itũ, ũ subscribe, ũ like, ũ share, ũ comment, ũtwandĩkĩre ũtwĩre atĩrĩrĩ, na nĩkĩo kĩiga ĩthiĩte. God bless you.